Ndakoire murata na muthikiriria wa Rugaroma na mwathani ogocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikarane hinya kuhitukira rwiga rwa mana. Kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ, kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria. Ngai arera ciana ciake ikirĩrĩrie rĩrĩa maũndũ mathũka, rĩrĩa maũndũ matanathiĩ ũrĩa ũratanyaga nĩ megũthiĩ, rĩrĩa Ngai ahonekana ta acererwo, rĩrĩa kũronekana ta Ngai ararũa nawe, kirĩrĩria. Wĩhoke character ya Ngai waku, wĩhoke intentions ciake. Menya Ngai ndarakũnorithia nĩgetha agũthĩnje, ena mũbango mwega wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Na rĩrĩa wamenya intentions cia Ngai ciĩgiĩ mũtũrĩre waku nĩ ciama na nĩ cia kĩhoto, no ũkirĩrĩrie. Nĩngũkirĩrĩria gũkĩra tene tondũ ndĩramenya gĩthomo nĩ gĩkandeithia in days to come. Nĩngũkirĩrĩria kwaga toro tondũ nĩndĩramenya ũndũ ũyũ ndĩreka nĩ ũkandeithia. Nĩkĩ Ngai arakwĩra ũkirĩrĩrie? Ndũra understand, ndũramenya gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio, no Ngai nĩ arakwĩra ũkirĩrĩrie na nĩgetha ũkona marĩhi mũndũ ũrĩa ũramwĩhokera. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria rĩrĩa twahana ta twahotwo. Nĩ kũrĩ maũndũ makinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre onawe ũgĩtĩkia haha nĩ ndahotwo. Ũgakinya handũ ũkaiga haha ndĩ thĩ, haha hatirĩ na mwĩhoko, no ngũthiĩ na mbere gũkirĩrĩria. Ũgakinya handũ ũkona nĩ watorio, nĩ wakinya mũico waku, ũhũrĩtwo kenda noti. Ona korwo no wone your enemies no mere haha ndĩmũhũre, haha ndĩmũhote. Wanakinya handũ ta hau. Nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Musa. Musa aciarirwo arĩ Mũhĩbĩrania no akũrire oĩ nĩ Mũmisiri. Na reke ngwĩre nĩ enjoyaga ũtonga wothe wa Misiri na maũndũ manene marĩa mahanĩkaga Misiri. Kinya gĩkinya mũthenya ũmwe akĩmenya nĩ Mũhĩbĩrania, na akiuga gũtuĩka Mũmisiri no kwage kũndeithia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo hana ta Mũhĩbĩrania. Akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa amenyaga nĩmo Ngai angĩendire athingate. Maandĩko maratũranĩrwo ibuku rĩa Ahĩbĩrania 11 korwo wambĩrĩria mũraini wa 24, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Musa rĩrĩa atuĩkire mũndũ mũgima nĩ aregire gwĩtwo mũrũ wa mwarĩ wa Firaũni. Nĩ athurire kũnyariranĩrio hamwe na andũ a Ngai handũ ha gwĩkenia na mĩago ya wĩhia ya ihinda inini. Na we nĩ atuire atĩ kũmenwo nĩ ũndũ wa Kristo nĩ umithio mũnene gũkĩra ũtonga wa Misiri, nĩ tondũ nĩ acũthagĩrĩria gũkaheo kĩheo. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ oimire Misiri ategwĩtigĩra marakara ma mũthamaki. Nĩ akirĩrĩirie tondũ nĩ onire ũrĩa ũtonekaga. Musa agĩkirĩrĩria tondũ nĩ onire ũrĩa ũtonekaga. Musa akioneka ta ahotwo. Onokorwo ndirarĩ Mũmisiri, ndirarĩ na hinya, nĩ ndĩrahũragĩrwo tharuti na nĩ ndahetwo gĩtĩo, nĩ ngwĩtĩkĩra gũtuĩka wa ũmwe wa aya anyarare, aya magĩirwo bata, aya monekanaga ta matarĩ kĩndũ kĩao, nĩ ngũtuĩka ũmwe wao. Kinya rĩrĩa akinyire handũ akĩũraga Mũmisiri na akĩambia kũmathwo nĩ mũthamaki nĩgetha amũrage, maandĩko maratwĩra agĩkirĩrĩria thĩna ũrĩa ahĩtũkĩire, agĩkirĩrĩria moritũ marĩa onire, agĩkirĩrĩria akiuma Misiri ategwĩtigĩra tondũ nĩ onire ũrĩa ũtonekaga. Nĩ hau ikĩte wega, na wega waku ndũronekana, nĩ ũhotereirio, nĩho ũgwĩte kuma ũnene-inĩ, rĩu ũroneka ta wĩ mũndũ wa kũnyararwo, nĩho ũkinyĩte ũkarigwo Mwathani, ũyũ nĩguo mũico wakwa. Ũrona kũhotwo, nĩ kũrĩ bata wa gũkirĩrĩria ona rĩrĩa ũhotetwo. Rĩrĩa ũrona ta ũrangĩrĩirio thĩ nĩ andũ, nĩ harĩ bata wa gũkirĩrĩria tondũ reke ngwĩre Ngai no arĩkũhe hinya na no ũrĩũka rĩngĩ, no ũrĩ ona ũhotani wa Ngai ũgĩkũrũĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ situation ĩrĩkũ ũrĩ? Maũndũ mega marĩa marahanĩkaga nĩ mathirĩte, na rĩu maũndũ marĩa maronekana nĩ maũndũ maronekana ta matangĩkĩrĩrwo, nĩ maũndũ tangĩenda gũtuĩka associated, no nĩmo meho. Ũrarĩaga buffet, rĩu ũrarĩa gĩtheri.
Urathiaga na ngari yaku riu uhuthagira Uber kana matatu kana bodaboda, niha uroneka tuhinyiriirio, ni uroneka tuhotetwo. Maandiko matwira Musa agikiriria kumenwo, agikiriria kunyararwo, agikiriria kumenwo ni undu wa Kristo, na kiona undu ucio wina umithio munene gukira utonga wa Misiri. Ngai aratwira tukiriririe hari urahitukira a rough patch, maundu ni macenjetie na magathuka. Ngai arakwira ukiriririe no uri ona hotani wake na no uri ona tha ciake igukinyira thiini wa undu ucio urahitukira. Ngai akurathime. Asante sana, reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, watũririkania tukiriririe. Rimwe nĩ tuonaga ta twagwa from grace to grace, tukona ta twahotwo, tukona kugeria gwitũ nĩ gwakinya mũthia, tukegia Mwathani tugakinya handũ tukahotwo. Ũrĩa Musa ageririe gũteithia andũ ao agĩkinya handũ akĩhotwo. Maandĩko maratwĩra atĩ akiuma Misiri na akiumĩrĩria tondũ nĩonire ũrĩa ũtonagwo. Tuteithie kwaga gũcũthĩrĩria maũndũ ma njono marĩa matũrigicĩirie. Tuteithie kwaga gũcũthĩrĩria kũhotwo gwitũ. Tuteithie kwaga gũcũthĩrĩria Mwathani mwega gũkinya gwitũ mũico, no tũcũthĩrĩrie we ũtonagwo. Tondũ twakirĩria na twekĩra hinya no tũrĩriũka rĩngĩ, no tũrĩ ona ũhotani waku rĩngĩ, na no tũrĩ ona guoko gwaku gũgĩtũrũĩrĩra. Nĩtwagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, kũnyitanĩra hamwe nani. Thengi nĩ ũndũ wa time yaku, na thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Kirĩrĩria tondũ nĩ ũrona ũrĩa ũtonagwo ona rĩrĩa wona ta wĩ mũhote. Thengi mũno. Ngai akũrathime.